Kaunti ya Kirinyaga niyo itongoretie hari uritu wa atumia guku bururi-ini na gicunji kia 50% gia atumia mari na uritu mukiru agatagati ka miaka 18 na 69. Kuringana na afitha munene kuuma ministry ya ugima wa muingi na mutaramu wa mirire miega Veronica Kerogo, kaunti ya Nyeri, Murang'a na Kiambu ni cia gatatu kana na gatano mutaratara-ini ucio, undu uyu ugicungiririo ni mirire miuru. Ukore morathie mucii ugakora mutumia athinikanirie mucere na waru, iyo ti balanced. In fact we okire ingika ni gukuhe uritu muingi tondu uraria calories nyingi, koguo thi na mbere kunura no menye riu haria njugire uhoro wa wanura kunura kuu kurago put at risk. Akiaria hindi ya kigomano gia keri kia wagiriru wa irio bururi-ini, Kerogo augite uritu gukira githimi ni utigite atumia uyu ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu ya ngoro, higo na mithemba itiganite ya cancer. Igwa mundu akiuga atiriri ndiraigua ta nguthiururukirwo, iyo ikoragwo iri anemia ni gukorwo nduri na thakame ya kuigana, na iyo thakame yakagwo na irio iria ciina kindu twitaga iron. Tiga atumia, riboti ino no yonanitie ciana makiria ma milioni 1.8 ni tugumba kuumana na mirire miuru. Wonaga ti ciana ni irakorwo iri nguhi ni gukorwo matiagiire na kihumo kiega kia mirire, na ugu makuhihite in terms of kuraiha makinya kugimara kinya meciria-ini noguo makuhihite, koguo ukonaga mwana kinya githomo-ini ndarahota gwika atia, ndarahota guthie wega tondu ndaranyita mathomo na ihenya. Niguo kugitira na kuhukia mirire miuru bururi-ini, thirikari ni irutite mitaratara ya kugacirithia irio ta mitu na maguta ma kuruga makambuni-ini. Akiaria hindi ya kigomano giki, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa muingi Rashidaman augite urumiriri wa mitaratara ya kugacirithia irio withi makiria. We'll have a long way in terms of compliance. And I understand that this compliance is really in reaching out to those food processors who may not be on the formal landscape. Ugwati wa mirire miuru ukoretwo ugicungiriria bururi hathara ya kimanjika gia ciringi makiria ma bilioni 374 oro mwaka. Thika super highway ri ya to costire bilioni kindu 32. Koguo uhoro wa nutrition ya ciana o mwaka twararuci ta Thika super highway kindu 10. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. All right, and this has been launched, so let's just appreciate the